netokwenda mwathani weke uria wekagira baba aria othe magwetagirira nikio tũthĩinĩ wa nyũmba yaku tondũ nĩtũkwenda kũrathimwo nĩwe mwathani ndagũthaitha kĩrĩa kĩngĩgiria igotona ritũ rĩamũkĩrĩke nĩwe ndahoya tũteithie kwĩyaũra na nĩgetha tuamoko maitũ na igũrũ ũgakenio na ithuĩ baba twatumũra tũnua twitũ ũkũgoca na gũgũthathaiya ũgakenio nĩ mĩgambo itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtwagweterera Ngai na nĩtwĩhoka gũtongorio nĩwe kwambĩrĩria Ngai nginya kũrĩkĩrĩria nĩwe twahoya ũtwĩtongorerie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya. Amen, amen. Let us celebrate our Lord. Amen, amen. Ndukigeithio cio ngĩmũriganĩtio mwĩre karibu thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩnjũĩ kwĩna heho no nĩngwenda gũkwĩra gĩtĩkĩre tũgoce mwathani ndũgetĩkĩre ũguo wĩkĩrĩte nĩ ũndũ wa gũkĩhitha heho-rĩ kũgiria goce Jesũ. Shangwe na vigeregere. Hallelujah. Pigia Yesu makofi ya juu.
Rĩrĩa kwagĩa nduma na niĩ nĩ njũyũgio nĩ arehaga ũtheri, na nĩ wega gũkũranaga Ngai ũyũ wega, tondũ nĩ makĩria ma ũrĩa twĩciragia, nĩ makĩria ma ũrĩa tũthomaga, nĩ makĩria ma ũrĩa tugaga. He is more than. Gũtirĩ ũngĩhota gũtarĩria mũigana wa hinya wa Ngai ũyũ, na nĩkĩo tuoka mbere yake nĩgetha kũmũtambũraga, ona kũmũthathaiya na kũmũgocaga na manaroho, tondũ acio nĩ andũ arĩa Jesu witũ endaga. Rekei twambararie moko maitũ na nĩgetha tũthathaiye Mwathani ũyũ wana gũthondekera njĩra, ũyũ wanatũma wĩhande, ũyũ wana gũcokeria gĩkeno, ũyũ wana gũcokeria ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rekei tũthathaiye Ngai ũyũ, we nĩ mwĩhokeku na nĩ ehokekaga kũrĩ arĩa othe matũũraga memwĩhokete. Rekei tũthathaiye Mwathani, rekei tuge we nĩ Ngai na nĩ atũũraga ta ũrĩa atũũraga. We ndoragwo nĩ hinya, tũkĩũrwo nĩ hinya, we gũtirĩ ũngĩrũgamana nake nĩgetha macindane nake. Ũthamaki wothe wa thĩ nĩ ũthiraga, no wa Ngai witũ ndũthiraga na ndũikagĩrio kura, tondũ we to mũthamaki tu, no nĩ mũthamaki wa thamaki, njamba ya ita, mũrũi mbara wa kũgegania, gũtirĩ ũngĩtiria hinya wake. Rekei tũthathaiye Mwathani ũyũ, tambũra Ngai ũyũ wana gũkua, tambũra Ngai ũyũ we atũũraga ta ũrĩa atũũraga, ombire indo ciothe na hinya wa kiugo gĩake, atekũhũthĩra kĩndũ, oigaga tu nĩ kũgĩe na gũkagĩa. Maria marĩa tuonaga manene, we nĩwe mũmekĩrĩri mĩhaka, tondũ we nĩ Ngai. Father, we worship you. We declare this morning atĩ we nĩwe tũgũbatara. Resharabakanda bazeketere bagara, tũiga wewe Ngai, Ngai ingĩ ciothe nĩ kũmbwo na moko ma andũ, no we Ngai witũ wĩ Ngai, iheagwo marĩtwa nĩgetha itambũrĩkane nĩ thĩ, no itirĩ ciakĩria we. You are God. Naguo nĩguo arire Musa, you never share, you are glory within a man. We worship you, we worship you. Ona kũngĩkinya nĩ twenyararaga, gĩo gĩaku gĩtwĩraga watũmbire na mũhiano waku Ngai, tondũ nĩ ũtwendete. Who is like you, our God? Who is like you, our Father? We worship you, we adore your name. Wende we Ngai, mũnene wa ita, marĩtwa mothe mega nĩ maku, na nĩkĩo twagũthathaiya. Tũiga we mũnene, Ngai witũ nĩ wagĩrĩire gũkĩra indo ciothe. Andũ manathoma mũno, no matingĩkĩria ũũgĩ waku. Lord, we worship you. We tremble before you. Kamera ici tũhũthĩraga, Ngai nĩ inogaga, no tũtũũraga tuonaga na maitho maitũ, no tũkomire matinogaga. We are wonder, we are wonder. Sharabakandabasa. Jesus, Jesus, we call upon you today. Lord, be glorified. We worship you. When the way Ngai mũthamaki, mũnene wa anene nĩwe, na we nĩyo ũthuthuragia ngoro citũ, ũgacitaũka na ũgacimenya. Na nĩkĩo Daudi akũhoire hawa, ũthuthuria ngoro yake, na nĩgetha ũmũtaũke, tondũ we Ngai witũ nowe wiki ũngĩtũthuthuria. Jesus, who are we before you? Ithuĩ tũkĩ mbere yaku Mwathani. We worship you, Jesus.
Meshiria maku maihoirwo ni utheru ndurire ciothe iguthathayagia njaire ciaku niho ndithurire guturaho tene ona tene nigucamite kamenyo riotarie ndikigwitheka kuri Ngai ungi tawe meciria maku maihoirwo ni utheru ndurire ciothe niguthathayagia ndire Ngai ungi tigawe mwathani ndire Ngai ungi tigawe mwathani wikite uria mundu wothe atangika na niugwika uria mundu ndire Ngai ungi tigawe mwathani ndire Ngai ungi tigawe mwathani wikite uria mundu wothe atangika na niugwika na nikio tukenagio niwe kigongona kia uthingu nikio tukenagio niwe. We worship you, oh God. Jesu nikenaga niwe ndosho waku oge tekera kokwera ona itarekene gekeregera keria itarebera yato bereao chigeira erea etafudaga Jesu nekenaga newe donsho waku oge tekera kokwera ona itarekene gekeregerera kerea itarebera yado bereao chigeira erea etafudaga mekuru yarika nairema
Uteithio witu ni Ngai, uhoro wa umuthi witu ni Ngai, rucio rwitu ni Ngai. Uyu niwe uturutite Januari agaturehe Julai. Ngai ni Ngai, niwe uruite bara cia mirimu, akarua bara cia gikuo, akarua bara ciothe cia mahinya ma nduma. Uyu niwe utunengerete uhotani. Tukona muthenya wa umuthi, thiku ya 16 kirima-ini kia Ngai, thiku-ini ya gutwambararia guthathaia, kugocana kugatha Ngai. Kuma riria twehingire mweri imwe, uyu niwe utuhete thayo wa mwiri, uyu niwe utuhithite uhitho-ini wake, na niwe ututongoretie kinya haha turi. Our God and our Father, we recognize thy presence. We niwe ugocagwo ni nyoni cia riera-ini, na ni tukunyitanira nacio tuguthathaie. We niwe uratio ni aria othe moi Ngai, aria mamutiaga na roho, na nio Mwathani tunyitanire nao. Irema Ngai witu, njui na maria maria manene, weru Ngai wakwa na mikuru, muthenya no tuko, njata mweri na riua, mauthi maya mothe monanagia Ngai, na ithuĩ turonania Ngai, twihokete Ngai, twitikitie Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũnene wa ita wĩ ũnene-inĩ waku, niwe twathathaia, niwe twagoca, niwe twatia, niwe twakumia, niwe twambararia, na niwe turatia, niwe turoiga wĩ Ngai. We niwe mwĩhoko witu, hinya witu Baba, kĩrĩgĩrĩro gitu, ona ũteithio witu Baba. Ithuĩ tũtiĩhokete ũrĩo, tũtiĩhokete ũmotho, ithuĩ tũtiĩhokete ndũrĩrĩ kana mĩhianano, ithuĩ twĩhokete Ngai, tũtiĩhokete thahabu na tũtiĩhokete betha, twĩhokete Ngai ũrĩa waciũmbire. We niwe Ngai witu mũthamaki wa Isiraeli, niwe twathathaia, niwe twatia, na niwe twakumia kĩrĩma-inĩ gĩaku gĩtheru. We niwe tũrambararia, we niwe tũragoca, na we niwe tũratũgĩria. Tũkoiga igũrũ nĩ kũrĩ Ngai, gũtirĩ na ũngĩ na gũtikagĩa. Mwathani, July tũrehoka Ngai, August tũrehoka Ngai, September tũrehoka Ngai, October tũrehoka Ngai, November tũrehoka Ngai, ona December tũrehoka Ngai. 2023 we shall trust in the Lord, we shall walk in the Lord, we shall love the Lord, we shall count on our God. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũnene wa ita, Mwathani nĩ twakwambararia, Jehova nĩ twagũtĩĩa, Mwathani nĩ twakũgatha, na nĩ twakũgoca. Tũiga we nĩwe Ngai witũ, mwĩhoko witũ na hinya witũ Baba. Nĩ wagĩrĩire igũrũ na thĩ, nĩ ũtĩkĩte igũrũ na thĩ. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ, na tũtirĩ na mwĩhoko ũngĩ, tũtiĩtĩkĩtie mĩhianano. Ithuĩ twĩhokete Ngai, mĩthaiga tũtirĩ, magongona ma ngoma tũtirĩ, Mwathani ũrogi tũtirĩ. Ithuĩ twĩhokete rĩĩtwa rĩa Jesu, rĩĩtwa rĩrĩa rĩna hinya, rĩĩtwa rĩrĩa rĩna ũhoti, rĩrĩa rĩkũhonokia bamĩrĩ citũ, rĩrĩa rĩkũhonokia mawĩra maitũ, rĩrĩa rĩgũtũrathimithia. Nĩ rĩĩtwa rĩu rĩmwe, rĩĩtwa rĩa Jesu, our God and our Father. Tũtirĩ na ene man, tũtirĩ na mũtumia wothe tũngĩmwĩta God Father kana God Mother. Oh my God, my Father, our dependence, our reliance, our hope, our trust, oh God, we wait on you alone, we wait on you alone. This altar, my God, we wait on Jehovah, the maker of the heavens and the earth, the one who is, who was, and who will always be. My God, my Father, when the turahehoshi, when the turatea, now when the turakumia, in our city, tuabaraletie Jehovah, in our country, tuabaraletie Jehovah, ona koriogato toma, tuabaralio Jehovah, then you are it to Jesus. My God, on this mountain, we look up to you, we wait on you, Jehovah, as a maid servant, look at the Master. My God, we lift our eyes to you, we lift our hands unto you. My God, we wait on you, we are counting on an open heaven. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, hinya witũ ndũngĩthira, kũrĩa tũrutaga hinya witũ, Jehova nĩwe, na nĩwe mwĩhoko witũ, nĩwe hinya witũ Baba. Ngai wakwa, arogi mathiragĩra haha, Mwathani, ũhoti wa nduma ũthiragĩra haha, kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai, hinya ũrĩa tũronaga, hinya ũrĩa tũragĩa naguo. Ngai wakwa, nĩ ũkũhingũra mĩrango yothe, nĩ ũgũtema njĩra ciothe, nĩ ũgũcokia mahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Our God and our Father, our Redeemer and our Jesus, we are here for you, we are here for you on this mountain. My God, we assemble at the floor of this mountain, looking up to you, waiting upon you, Jehovah, that you may give us July, that you may give us August, that you may give us September, that you may give us October, that you may give us November, that you may give us December. My God, women are here, men are here, young people are here, our children are here, our
families are here, our marriages are here, our jobs are here. My God, we draw our help from this mountain of prayer in the name of the Lord. We draw our strength, we draw our tomorrow, our victory, our success, our presence, our tomorrow. We draw it from the source who is God, our Father and our God. On this mountain, my Father, Mwathani twikirima-ini kiria gitanitio na ritwa riaku kirima kia mahoya turekere Ngai mehia na mahitia. Somebody repent your sins before the Lord. Ira Mwathani Jehova nijui mehia no mamakĩndigithania na kĩrathimo gĩaku Ngai, no nĩ ũndũ wa thakame, nĩ ũndũ wa kũhonoka, nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu ndekera Ngai, theria Baba, thambia Mwathani na nĩgetha ihoya rĩakwa rĩtĩkĩrĩke nĩwe Jehova. I repent before you, Almighty. Forgive me, O Lord. Wash away my sins, O God. Set me apart, Almighty. Cleanse me, O Lord, that I qualify, my Father, to carry your grace, that you will qualify to carry your anointing. Then you want it to Jesus. More than it to Iguereda, to the Lienada Kamea Jesus, and together to Katashia Kukai, Arenali the Winter, if you are the Father, Tokenina July, Togetonia August, Togetonia September, October, November, na December, Tokorwa to Inakai, Todo Jehovah, Mehia, Matirato Amorania, Mehia Matirato Confused, then you are Jenaito. Then you want it to Jesus. More than me, even the stubborn sinner that have caught us, that have held us hostage for a long time. My God, that capture is destroyed in the name of the Lord. That chain is breaking, is broken in the name of the Lord. That evil altar in the name of the Lord, it has no power over the people's life in the name of the Lord. More than Imuega, Toiguereda, Kaiwakwa, Keremainege Baba, Tony Mehia, Todelia. Negedo twarane na idui na tugato ninire njira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarana na idui July, twarana na idui August, twarana na idui September, twarana na idui October, twarana na idui November, twarana na idui December thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our God and our Father, we refuse to imagine your presence, but Father, we pray we can partake the presence of the Lord thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We want, oh God, to refuse to imagine our victory. We shall bear the victory in the name of the Lord. My Father, my God, we will not imagine answered prayer. We shall walk, we shall talk about a prayer that was answered as a testimony in the name of the Lord. My Father, my God, as we explore, as we exploit July, August, September, October, November, December, I pray, Jehovah, that we are partakers, we are participants in the name of the Lord. Mwathani mwega, tukwari uhoro wa bara tuhotanĩirwo, twari uhoro wa kĩrathimo tũrarĩra, twari uhoro wa gũcererwo nĩ Ngai, maũndũ marĩa gũkorwo ĩkĩte. Mwathani Jehovah, we shall partake healing, we shall partake victory, we shall partake good health, we shall partake the next level. Our faith, we will move mountain in the name of Jehovah. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩndahoya, Mwathani nĩndahoya, kĩrĩa kĩngĩhingĩrĩria ihoya rĩrĩ kĩrĩma-inĩ gĩa kwĩhinga. Mwathani tũrekere, twamũranie nakĩo, nĩgetha twarane na ithuĩ Baba, wega waku ũtũigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. My God, this is an altar, it is not a stage. My God, my Father, this is the assembly of your people, it is not a crowd of people. My Father, you are our God. Tukuone kĩgongona reke kĩarie, kĩgongona reke kĩrute wĩra, kĩgongona reke kĩmenyeke kĩ muoyo, nĩ tondũ kĩramũkĩra magongona marĩ muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our God and our Father, our Redeemer and our gracious God, how we pray, walk with us, go ahead of us, my Lord. Father, manifest your presence, manifest your presence thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, our God and our Redeemer. Mwathani kĩrĩma-inĩ gĩkĩ Ngai nĩ ũreka na nĩ wĩkĩte na nĩ ũgwĩka Baba. Rekei wapendwa twĩre Ngai nĩ thengio thikũ icio 16 Mwathani atũigĩte kĩrĩma-inĩ gĩa kwĩhinga na kũhoya thikũ 16 thĩinĩ wa package ya 6 months. My God, we are grateful that we have been able to fast for the past 16 days, my God. My Father, you have helped us to camp on this mountain, my Lord. My Father, our spirits and our hearts, our minds, we have been persuaded by the Spirit. Na Ngai wako gatuhe wega waku. Thengio nĩ ciugo ciothe wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ iria tũrahoya kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Thengio Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ mbara yothe ũratũ
ratuguuriria na nitumiruire kirima-ini giki Ngai. Thank you Jehova, ni rucio rwitu ruri uratuguuriria na niturwambararitie kirima-ini giki Baba. Ni wega Mwathani, ni undu wa hinya wa Ngai uria Mwathani twititie. Ni wega Jehova, ni undu wa iroto cikuhinga. Ni wega Mwathani, ni undu wa ihoya riothe twambararitie. We know there is no prayer that is in vain, my God. It has been, it always has, my God, been a divine dialogue. Monene wa Israeli, our God and our Father, we thank you for day 1 of July. We thank you for day 1 on the mountain of prayer. We thank you for the day 1 in the package of 6 months. And today, the 16th day, we look back, my Father, and we say it is about you. The first week is Jehovah, the second week is Jehovah. Thank you, Mwathani. Ni undu wa morning glory ya tuhoete. Ni wega Jehovah, ni undu wa revival meeting iria ciekekete. Ni wega Baba, ni undu wa home fellowship iria ithiete na mbere. Ni wega Ngai, because of the online assembly iria ciothe ithiete na mbere. My God, ona utungata wa TV-ini, utungata wa radio-ini. Our God and our Father, we thank you for giving us a precious, for giving us, oh God, a victorious entry into the 6 months, my God. Thank you for the favor to pray. Thank you for the battles that are won. Thank you for the victories that we have secured, my God and my Father. We worship you, Lord. We adore you, Almighty. Ni undu wa maria gwika na maria wikite. Niwe twatia Ngai. Mwathani Jehova, gutire gikuo kionekete in this month of July. Ngai wakwa ni twakwira ni wega. Gutire Mwathani mitino ikikite. Thiini wa ihinda riri Ngai. Not about any one of us. My God and my Redeemer. Your people are saying thank you. We give you praise, honor, glory, worship and adoration on the 16th day. Thank you, God. Thank you, Almighty. Thank you, Father, for strengthening our feet, helping our tongues, and my God, the presence of you, Lord. Father, on this mountain is overwhelming, and my God, we look up to you, Almighty. We believe in you, Redeemer. We count on you, Almighty. Jehovah, kirima-ini giki wikuo na niwe urathie na ithui na niwe twambarariirie migambo itu Ngai. Niwe Mwathani twiimeire irio nigetha Ngai wakwa roho witu ukinyirire hari uri Baba na nigetha tumenyithie uri ukwenda na ithui thiini wa mieri itandatu thiini wa ritwa ria Jesu. We refuse to be as usual. We refuse to be ordinary. We refuse to be predictable. Thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani, we are having a course, my God, of this half year, my Lord and my Redeemer. Bring our dreams to pass. Bring our visions to pass, oh God. Bring our faith to power in the name of the Lord. Father, power our faith, power our health, power marriage, power family, power we are, oh God, in every way. Power us, oh God. Father, we are powered of God. On this mountain, we are powered of Jehovah. On this mountain, we are in the power of the Holy Spirit in the name of the Lord. Father, we bless you. Father, we worship you, my God. We adore you, Almighty, as we draw from you, my God. May you overwhelm us with your presence in the name of the Lord. In the name of the Lord, our God and our Redeemer. When they were Kikuyu, when they were mwihoko witu awa, when they were turacaria kirima-ini giki Ngai gia thikũ 21, tondu we nowe uguthie na ithuĩ Ngai, na nowe ugatukinyia, na nowe ugutuma tukinyanire mubango-ini na mutaratara-ini wa iguru ritu thiini wa ritwa ria Jesu. Our God and our Father, tuiguire tha Ngai kirima-ini giki Baba, niwe tucũthĩrĩirie na niwe twĩrĩgĩrĩire na niwe twĩtĩkĩtie awa. Amũkĩra ngatho citu hau tukinyĩte Mwathani Mũrungu mwene tha. No
mbere-inĩ ya Ngai ũyũ thĩinĩ wa thikũ citũ cia mahoya. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũbangĩte me mbere itũ na Ngai nĩ egwĩka tondũ nĩ mwĩhokeku. Na waya gũkorwo kĩrĩma-inĩ gĩkĩ wĩna ihoya rĩu rĩmwe ũrera Mwathani. Amongst the many prayer items I have, this one is the mother of all. This one is major. Iwe raina ngoro yaku, iwe ragutisho kaigua Ngai agĩũkama mũtũrĩre wakwa no ũgarũrũke. Nĩngũhoya nawe twĩtĩkie tũturĩtie maruha kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũkĩhoera maũndũ maya mangĩ mothe tũkĩmalaini na Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. That one prayer you are believing God at Jehovah, if this comes to pass, oh God, my 21 days of prayer and fasting are not in vain. Jehovah nĩ ndĩragwĩtĩkĩria atĩ Ngai nĩ ũgwĩka na wĩ mwĩhokeku na nĩ ũgũtũtemera njĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũgĩtonya ihoya-inĩ rĩrĩa mabataro ĩra Mwathani Jehova Ngai wĩ mbere-inĩ ya Ngai, ambĩrĩria kũhoera family yaku, arĩ othe mena family, arĩria family yaku. Secure your family in the July, secure your family in August, secure your family in September, in October, in November, in December. Everybody secure your family in the name of the Lord. Ati goma nekugera thĩinĩ wa family, ati gũtirĩ na mũrango ũkũhetũkĩrwo nĩ ndaimono thĩinĩ wa family. Jehova kĩrĩa tũretĩkĩria no Ngai tu agĩtũrathima. Family-inĩ gũtirĩ na mĩrimũ, family-inĩ gũtirĩ na mbara, family-inĩ gũtirĩ na gĩkuũ, family-inĩ gũtirĩ na iũndũ cia ngoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We shut every evil door, we shut every evil gate towards our marriages, towards our families thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We secure our spouses, we secure our children thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Our sons and our daughters, they are safe and secure in the Lord, in the name of Jehovah God. My God, hinya ũrĩa ũgũithagia ihiko, hinya ũrĩa ũmomoraga kĩhiko, ũromomoka guo, ũrohotwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We bind those forces in July, we bind those forces in August, we bind those forces in September, we bind those forces even in October, we bind them in November, we bind those powers in December thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wa kĩrĩkanĩro, mũthenya wa Isiraeli, family citũ nĩ kĩrathimo, family citũ nĩ ndathime. Mwathani ũrĩa ũtũigĩte ũmũthĩ no kwagĩrire, no kwagĩrire, no gũtigũthũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jehovah God, my Father, my God, our provision. Hey, somebody pray about your provision. Wehoere wĩra ũrĩa ũrutaga, ambararia biashara yaku, ambararia wĩra waku, ambararia kambuni yaku, ambararia ũrĩa wĩkaga. Ĩra Jehova ndagũthaitha, kambuni yakwa ndĩragũa, biashara yakwa ndĩragũa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Niĩ ndirathiĩ ngĩhoyaga irio na njĩra, niĩ Jehova ndiratahwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani ciana ciakwa itiraingatwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Somebody pray financially. Our God, strengthen us. Oh God, financial breakthrough, financial provision, financial supply is our prayer on this mountain thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hey, project ciothe Ngai wakwa iria andũ aku mareka ũromarotithia ũtũmairĩke ũtũmaikinyanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Our God and our Father, on this prayer and fasting season, the 16th day, my God, we pray about our jobs, we secure our livelihood in the name of the Lord, in the name of the Lord. Hey, somebody pray about your health thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ diagnosis ya cancer amongst us, gũtirĩ diagnosis ya arthritis amongst us. We cancel those reports, we refuse those attacks thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Diabetes is not our portion thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Depression is not our portion thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Organ failures, kidney failures, heart failure is not our portion thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wa kĩrĩkanĩro, mĩtino ya barabara-inĩ, mĩtino ya maĩ-inĩ, mĩtino ya mĩaki, mĩtino ya ikuũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwaregana na mĩtino. No one will be in accidents, no one will be admitted in hospital. My God, we claim our health, we claim, oh God, the security of our health thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Our God and our Father, nĩ twaregana Jehovah God, nĩ twaregana na roho wa gĩkuũ, nĩ twaregana na mathiko, twaregana na maombolezi, twaregana Ngai wakwa na mĩrimũ ya kwĩrigwo, Ngai wa kĩrĩkanĩro. My Father, none of us is dying. We are losing nobody in the month of July, in the month of August, in the month of September, in the month of October, in the month of November, in the month of December. We are all alive. We are all alive. We are all alive. In the name of Jesus. In the name of Jesus. My God, my Father, we fight our battles. We conquer our enemies. My Lord and my Redeemer, we scatter our enemies. We scatter our enemies. My Father, my God, those are hiko, those are muoyo, those are motore, those are the shito. Hey, in the name of the Lord, we scatter you. We scatter you in the word of God, by the word of God, that God shall scatter our enemies in 7 ways. In the name of the Lord, in the name of the Lord. Parashito siloe Father, hikasio de sitorie, wandani madaraita mode, mono heo moinake. Baby, we paralyze every strategy of the enemy. We confuse their weapons, their arsenals. In the name of the Lord, my God and my Father, my Jesus and my Lord, we pray that our blessings are secured in the name of the Lord. Our victory is secured in the name of the Lord. Our health is guaranteed in the name of the Lord. Our life is assured in the name of the Lord. My God, my Father, on this mountain, we pray for sponsorship. We pray for your sponsorship. We pray for your sponsorship. Support, my God. Sponsor our family. Sponsor our health. Sponsor our future. Sponsor our tomorrow. Sponsor our faith. Sponsor our battles in the name of the Lord. That, my God, it shall be well with us in the name of the Lord. My Father, my God, you hear us prayer. My Lord, we are camping here, looking up to you, waiting on you. When they were gai witu, when they were hinya witu, na they were mwehoko witu, Father, for I declare in the Spirit that we are alive. We declare in the Spirit that we are financially stable. We declare in the Spirit our marriages are functioning. My God, we declare in the Spirit our spiritual gifts are powerful in the name of the Lord. We declare in the Spirit that we are relevant in the name of the Lord. We declare in the Spirit that we are the heads and not the tails in the name of the Lord. Receive your victory. Receive your grace. Receive your anointing to be able to thrive in July, August, September, October, and November, December 2023. Greater achievement, greater achievement, greater achievement. It's our confession, it's our faith. For the Lord spoke it, the Lord will do it in the name of the Lord. Our God and our Father, we are victorious, we are successful, we are anointed, we are more than conquerors in the name of the Lord. Our God and our Father. Mwathani we niwe turakaira na we ithe witu niwe turarongoria ni tondu mwihoko witu Jehova na hinya witu Mwathani ciumaga kuri we nowe tugweterera na niwe tugwitikia ayothe Mwathani moinite ndu ciao kigongona-ini Ngai undu uria wothe marakwihororera undu ucio mwetu Ngai marathura gatagati-ini ka maundu maingi makoiga Ngai korwo woka undu-ini uyu Mwathani ni atia utangika ukawike kiama kiu Father ukorugamie uira ucio thiini wa ritwa ria Jesu ukohagure thu ukamwathani ukararie kalenda thiini wa miturire ya Father kuria meritwo matingihota kuria meritwo matigakinya kuria o methimite makona they are behind the schedule. My God, I pray you the God of Sarah, the God of Joshua, you are in charge of time. My God, bless this your people, move in their lives almighty. Jehovah, come through for their promotion in the name of Jehovah God. For a long time, my God, come through for that blessing. My God, come through for that marriage, come through for that day. Jesu kuria mwathani metereire kurigitwo na kuhona
come through for their health. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, kũrĩa biacara ciao Ngai cietereire biacara, cietereire wĩra, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, quicken it, my God. Andũ aku, my Father, they are running on deposit. My God, they are running on the little saving. Na rĩu nĩ gũthira irathira. I speak in the name of the Lord. Those businesses are finding life again. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, those companies are making profits again. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, my God and my Father, andũ aya aku Jehova macerere Baba, ndũkareke ona ũmwe ahumbwo nguo ya gĩconoko. Twĩkĩrĩma-inĩ Baba, tũkĩte kwaũrwo ya gĩconoko, tũhumbwo ya gĩtĩĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndakĩhoya nao kĩgongona-inĩ, we Ngai wa kĩgongona gĩkĩ, we ũtahana mũndũ, ririkana ndungata ici, ririkana ngombo ici, nĩgetha ũmarathime, nĩgetha ũmahingĩrie Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. As a ministry, my God, my Father, as a church, Voice of God Church and Ministries, my God, we present ourselves to you, Almighty, praying, oh God, that you shall be speaking to us, you shall be revealing to us, you shall be in our midst, Almighty. This is your church, you will be hosting us, my God and my Redeemer. Tondu we ni weka itu gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ũrĩ rathimanagĩra, gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ũrĩ itanagĩrĩria maguta, gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ũrĩ rathanagĩra, na Mwathani ũkahingia kiugo gĩaku thĩinĩ wa mũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. My God and my Father, I pray now, oh God, Jehova, twĩkĩrĩma-inĩ gĩaku Ngai, kĩrĩa kĩna hinya na kĩna ũhoti, Mwathani twakũhoya ũtũigue, Mwathani twakũhoya ũtũhingĩrie, na Mwathani watwĩkĩra, we shall be careful to rise and even tell the people, not to us, not to us, but to God be all the glory. Na no tũkoiga Mwathani, the man you have helped, nĩwe ũyũ ũracokia ngatho, the woman you have helped, nĩwe ũyũ ũkĩte kuga nĩ wega Baba. Jehovah Ngai, we will not share your glory, we will not even attempt. There, my God, my Father, tũiguĩrĩre tha, tũhingĩrie Ngai. Mwathani andũ aya mahe kĩrĩa mekwenda. Receive your prayer in the name of the Lord. May the Lord answer it, and may you be careful even to give him the glory. Thank you, my God and my Father. Mwathani nĩwe twahoya na nĩwe twetĩkia. Twĩkĩrĩma-inĩ Ngai gĩa thikũ 21, ũteithio witũ rĩ umaga kũrĩ we. We wombire maũndũ mothe na nowe ũteithio witũ. Jehova nĩwe twarora na nĩkĩo tũrenda tũtwarwo nĩwe, na Mwathani tũrathimirwo nĩwe. Watwĩkĩra ũguo Ngai, Ngai ingĩ no irĩ iconoka, Ngai mono na mahinya ma andũ no marĩtwa, tondũ no tũkamera nĩ kũrĩ Ngai igũrũ matu na nĩwe Ngai witũ. Mwathani tũrathime rĩu na ũtũigue na ũtũhingĩrie, tondũ nĩwe twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twetĩkia. Amen and amen and amen and amen. May the Lord bless you and may the Lord fulfill and meet your prayers in the name of Jesus Christ. Tũrũgamĩte na igũrũ, tuoete moko maitũ na igũrũ tũkĩrĩkĩrĩria mahoya. Twĩkĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtheru kĩa mahoya, ngoro citũ nĩ tũcihororeire kũrĩ Ngai. Jibuye kwa moto Bwana mwaminifu, asikiaye maombi. Tuoe moko maitũ na igũrũ tũmwĩre we ũiguaga mahoya. Mwathani, we surrender our prayer, we surrender our petition.
uthamaki waku uke o uria wendete we ni wikaga guku thi o turia wikaga ku iguru tuye umuthi irio citu cia gutuigana na utwere mehia maitu o ta uria ithu tura matwihagia na ndugatũre magerio-ini no gutunuko tukagia uruini ni undu uthamaki waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen, amen. Can you appreciate one? Amen, amen. Can you appreciate our worshipers? Thank you so much. God bless you. Itondo wa kuruta wira mwega na nĩ ngũmũria ithuothe na gĩtĩo twĩtĩkĩre gũikara thĩ na ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Shalom. Bwana asifiwe. Mutikije kiugo nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Ndĩracokeria Mwathani ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kahinda kangĩ kega ga gũka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake na mũno agatũhotithia kũhoya na ũtugi wake mũingĩ ũgatũigana. Arĩa othe mũratũrũmĩrĩra online, karibuni sana. Gũkũ nĩ Voice of God Church and Ministries, kũrĩa mũgambo wa Ngai ũthamakaga. Mũgambo ũcio ũrothamakĩra ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa All Ezras, na koguo nĩ gwĩta Mr. Ngugi nĩwe ũgũkorwo ũgĩtũtongoria on behalf of other men. Karibu Mr. Ngugi, rekei tũmũ appreciate agĩũka. Thank you so much Ngugi, karibu nĩgetha ũtũtongorie. Amen. Karibu sana. Hallelujah. Batimayo anĩrĩire agĩtahana Mwathani na kĩmwĩra mũhonokia nĩngwenda kuma ũmũthĩ njoke kuona nĩnjũĩ wĩna hinya wa kũhonia niĩ ndingĩkira rĩngĩ nĩndarega ona andũ aya mangiria ndigũkira ngũthiĩ ngĩteng'eraga harĩ Jesũ nĩguo ne thĩna wakwa ahonokie. Mwathani arogocwo. Njoera imoko na igũrũ mũndũ ũranyona. Okay, njĩtagwo Ngugi kana Martin, nĩ honokete ngenda Kristo wa Ngai tondũ wa kũhonokia. Nĩanyendire hĩndĩ ĩrĩa ndamenetwo nĩ andũ aingĩ no ye akĩnyenda na akĩanyenda na andũ magĩka atĩa makĩnyenda. Koguo thĩinĩ wa Jesũ ndĩ mũhonoku na guo tũgũthiĩ na mbere na kũmũtungatĩra. Nĩ ngũthoma maandĩko manini haha thĩinĩ wa Mathayo 21 verse 18 nĩguo tũthiĩ na mbere. Na rĩrĩ rũcinĩ rĩrĩa Jesũ acokaga Jerusalemu akĩigua arĩ mũhũtu, nake akĩona mũkũyũ mũkĩra-inĩ wa njĩra agĩthiĩ harĩ guo na ndarĩ kĩndũ onire tiga o mathangũ, nake akĩwĩra atĩrĩ ũngĩroaga gũgaciara matunda nginya tene, nĩguo mũkũyũ ũcio ũkĩũma hĩndĩ o ĩyo. Mwathani arogocwo. Nao arutwo mona ũguo makĩgega makĩũrania atĩrĩ kaĩ mũkũyũ ũyũ woma narua atĩa. Verse 21. Nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ ngũmwĩra nama atĩ mũngĩtĩkia na mwage nganja no mũhote gwĩka ũguo ndeka. Mũkũyũ ũyũ ningĩ no mũhote kwĩra kĩrĩma gĩke atĩrĩ kũrũka wĩikie iria-inĩ na gwĩkĩke ũguo. 22 na nĩho ngũkĩrĩkĩria. Maũndũ mothe marĩa mũrĩhoyaga mũrĩ na wĩtĩkio nĩ mũrĩheagwo. Mwathani arogocwo. Maandĩko maya mararuta maũndũ maigana? Maũndũ merĩ. Ũhoro wa wĩtĩkio, reke nyambĩrĩrie ũndũ wa mbere. Ũndũ wa mbere ũrĩa maandĩko maya maranjĩra Mwathani agĩtũrora kana Jesũ agĩtũrora nĩ atonaga twĩna riri mũno. Mwathani arogocwo. Na tũkoneka tũrĩaga mũno tũkĩoneka nginya nĩ maitho ma andũ. No Ngai arora thĩinĩ waku gũtirĩ kĩndũ wĩnakĩo. Mwathani arogocwo. Oka gũkũrora athuthuria kĩrĩa angĩona thĩinĩ waku hatirĩ. Bwana asifiwe. Ndenda twĩyũrie atĩrĩrĩ kũgerera maandĩko-inĩ maya. Ũndũ wa mbere,
Ngai agĩũka to mũthĩ rĩ arore kana he kĩndũ angĩoya thĩinĩ waku rĩ nĩ harĩ kĩndũ ndũkanjĩre we wĩcokerie ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wa wĩtĩkio. Our pastor nĩ atũrutaga ũhoro wa wĩtĩkio mũno. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ atĩ ũndũ wothe mũrĩhoyaga wĩtĩkĩtie ũndũ ũcio no ũhinge. Arutwo aya nĩ mamakire na makiũria Jesu karĩ kĩ. Jesu akĩmera ũndũ wothe mũrĩhoyaga ona no mwĩre kĩrĩma gĩkĩ gĩikũrũke na gĩkĩ atĩa na gĩikũrũke. Koguo ũndũ wa mbere rĩ wĩũrie Jesu Ngai agĩũka harĩ we rĩ no wone kĩndũ mũtũrĩre-inĩ waku. Ũndũ wa kerĩ wĩtĩkio waku rĩ no gũtware handũ. Bwana asifiwe. He iro mwe ngũtuĩka wa kũraha. Ndoka kanitha gũkũ gĩtiribũ kĩu mũthenya wa mbere rĩ ndathomire na ngĩikaranga na njokageria pastor ngatho mwena pastor ya tondũ he handũ twathire tukĩhunjĩria ũhoro wa wĩtĩkio. Twahunjĩria ũhoro wa wĩtĩkio rĩ mũthuri ũmwe akĩrũgama agĩtwĩra atĩrĩrĩ akiuga we endagia mĩgũnda na akiuga atĩrĩrĩ wĩtĩkio nĩguo ũtũmaga kaũndũ kanini geke atĩa gekĩke. Akĩnjĩra agĩtwĩra atĩrĩrĩ o kĩrĩa wĩnakĩo ũka woka warie na ithuĩ nĩ tũgũkũigua. Mwathani arogocwo. Wĩtĩkio niĩ ngĩkiuma hau ngĩgĩthiĩ na ũira wa ma ngĩaria ma niĩ ngĩũka gũkũ kanitha ona gũtirĩ mũndũ ũngĩanyendire nĩ ũrĩa ndahanaga. Pastor Lea nĩguo ũrĩa ndahana gũtirĩ mũndũ ũngĩanyendire. Arĩa twarĩ nao gũkũ nĩ moĩ ũguo. Bwana asifiwe. Nĩ ũrĩa ndahanaga hĩndĩ ĩyo na rĩu nĩ rutaga nĩ ũira wa Ngai kũringana na ũrĩa Ngai ekĩte. Niĩ ngĩthiĩ ngĩmakora wabici-inĩ ciao cikoragwo Juja. Ngĩthiĩ ngĩmakora ngĩmera rĩu niĩ ndĩna ngiri cigana ndĩna ngiri 2 rĩu rĩ tũgwĩka atĩa wĩna ngiri 2. Okay sawa tũgĩke ũũ no. Mwathani arogocwo. Rĩu ũhoro ũcio ndĩraria wĩ thutha wakwa. Bwana asifiwe. Nĩ ndĩkĩtie na macio mo mageka atĩa taito yo nyũmba. Bwana asifiwe. Haleluya. Ona wĩra wa Starbucks pastor. Ngai amũrathe na mwĩke wega. Pastor nĩ ngenete mũno mwena pastor Lea tondũ wa kũnjagũra ndĩkwa kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndĩkwa gũtongoria andũ aya a Mwathani. Nĩ ngenete mũno na Ngai amũrathe na mwĩke wega na mũkinyĩre o hau. Rĩu nĩ tũgũkũra kĩroho. Mwathani arogocwo. Ona niĩ ndirĩ na ũmĩrĩru mũnene wa kũrũgama handũ ta haha no rĩu nĩ ngĩte nĩ tondũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndenda gwĩta athuri moke tũine rwĩmbo rũmwe na Ngai nĩ gũtũrathima tondũ nĩ mũthenya wa athuri. Athuri ũkai. Kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na athe ĩni tigai thiritũ na aremi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩ maregire kĩrathimo kĩgunyi wao no kĩru wĩmenyerere ndũgakorwo nĩ kuga ugaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu nĩ abatairio nĩ ũtheru ona waga kwĩmenyerera. Roho mũtheru ndarĩ ũmwe na irimũ nacio nĩ igatwarwo na kĩguũ nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria Mwathani nĩ akagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka ngoro ciũire okirĩria wa ma wĩna o mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke mũciri mũgĩtũka mwana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki.
Ngai munene na mutugi wa Isiraeli, yori Ngai uri hinya na nduotagwo, ni undu wa guoko gwaku ni nyonete wega, nikio ndaitĩka gũkumia na gũkũgota. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli, yori Ngai uri hinya na nduotagwo, ni undu wa guoko gwaku ni nyonete wega, nikio ndaitĩka gũkumia na gũkũgota. Ati nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai wa gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndainagio nĩ maũndũ kano kaguo yohio nĩmo, rĩu nĩũtuĩkanagĩria nduma-inĩ nĩũka kũndehere ũtheri. Niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai wa gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndainagio nĩ maũndũ kano kaguo yohio nĩmo, rĩu nĩũtuĩkanagĩria nduma-inĩ nĩũka kũndehere ũtheri. Waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ, rĩrĩa wamaigĩrĩra ta mbura, ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama, we nĩwe Ngai ũrĩa ndũkahagwo. Waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ, rĩrĩa wamaigĩrĩra ta mbura, ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama, we nĩwe Ngai ũrĩa ndũkahagwo. Niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai wa gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndainagio nĩ maũndũ kano kaguo yohio nĩmo, rĩu nĩũtuĩkanagĩria nduma-inĩ nĩũka kũndehere ũtheri. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai wa gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndainagio nĩ maũndũ kano kaguo yohio nĩmo, rĩu nĩũtuĩkanagĩria nduma-inĩ nĩũka kũndehere ũtheri. Nĩnjũĩ atĩ no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa nĩnjũĩ, na manene gũkĩra marĩa ingĩkũhoya, ingĩmakĩria nĩnjũĩ atĩ we no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa nĩnjũĩ, na manene gũkĩra marĩa ingĩkũhoya, ingĩmakĩria nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai wa gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndainagio nĩ maũndũ kano kaguo yohio nĩmo, nĩũtuĩkanagĩria nduma-inĩ nĩũka kũndehere ũtheri. Nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku rĩĩtwa rĩaku riki, ĩtĩkĩra gũtuĩka mũhotani, nyehereria thoni na ningĩ ũhumbeni, nĩũndetanĩtio nawe. Nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku riki, ĩtĩkĩra gũtuĩka mũhotani, nyehereria thoni na ningĩ ũhumbeni, nĩũndetanĩtio nawe. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai wa gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndainagio nĩ maũndũ kano kaguo yohio nĩmo, rĩu nĩũtuĩkanagĩria nduma-inĩ nĩũka kũndehere ũtheri. Tũhũrĩre athuri thengio tondũ wa kũinĩrai Mwathani. Ngai amũrathimage na mwĩke wega. Ngai amũrathima na mwĩke wega athuri,
na Ngai amwĩke wega. Ndenda gwĩta pastor leo nĩguo tuĩke wa gũthiĩ na mbere hau hangĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩria nduĩke wa kũranga kĩgongona-inĩ na nduĩke wa gũthiĩ na mbere na gũtongoria kanitha. Amen. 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 Kaitumo appreciate agĩikara thĩ. Ũrũ nĩ aiguaga wega rĩrĩa ona mũthuri ta ũyũ arũngarĩte ũguo tondũ nĩ tũgĩthiĩte thabarĩ. Ndaririkana ciugo iria ci Jakubu mũhari wa mũgwanja rĩrĩa ngũgĩa kwaragia. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, athĩkagai nĩ Ngai, reganagai na mũcukani nake nĩ ekũmũrĩra. Wathani akumio. Na korwo ngũgĩndũ athĩkire nĩ Ngai ũkĩregana na shaitani ũrĩa ũhana tiguo ũngĩhana. Ũguo niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrathimaga athuri na magakorwo marĩ athaka mathakarĩtio nĩ Mwathani. Bwana asifiwe. Athuri ndona mwatithia haha ũguo, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũkamũhe nyĩmbo igĩrĩ tondũ mũkwendaga kũina igĩrĩ bababi. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũkamũhe igĩrĩ na inyuĩ mũgagĩciĩruta wega nĩgetha tũkamwĩtĩkĩria mũthũngũthe haha ũguo. Na Ngai witũ amũrathime mũno athuri ndungata cia Ngai nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai mũrĩ athaka ũguo, na Ngai atũre amũhumbaga riri na atũre amũtuĩte itugĩ thĩinĩ wa family cianyu mawĩra-inĩ marĩa Ngai amũrathimĩte namo, ona biashara arĩa othe mandĩkĩtwo Ngai atũre amwĩtongoreirie na tondũ you are the provider. Ngai atũre amũheaga moimagara, Ngai agatũmaga mũgacokaga tuondo twanyu twĩ mbemba-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrĩ arathime na mũrĩ amagegania, ona njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũmũhonokia. Bwana asifiwe. Atumia nĩ makoragwo marĩ ingĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na to voice of God, no athuri makoragwo marĩ anini mũno. Ũguo kuona athuri mathurĩte gũka kwa Ngai na magatungata Mwathani rĩ, no tũcokerie Ngai witũ ngatho. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na kwoguo our pastor arĩkĩrĩkĩrĩria kũhunjia nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmũhoera na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. Tũgĩthiĩ na mbere gũikara tuithuothe tũgĩthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Ngoro yakwa nĩ njega, Kristo nĩ ahonoketie na akanyenda na wega wake nĩ ũnjiganĩte kĩrĩma-inĩ gĩake, na ihoya rĩakwa nĩ gũthiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria Ngai mũno. Na nĩ njũĩ ona ithuĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai nĩ tũrerirĩria kuona Ngai, no ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ Ngai witũ nĩ ehokekaga kũrĩ arĩa othe matũraga mehokekete. Koguo thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ nĩ wega kwĩhokeka, na kwĩhokeka kũrĩa tũkwĩhokeka nakuo to kwaga kũrĩa irio tu, no nĩ kũhoya. Na twahoya Ngai nĩ egũtũhe. Mathayo 7:7 tũhoe na nĩ tũkũheo, tũringaringe na nĩ tũkũhingũrĩrwo, tũmathe na no tũkuona. Ũguo nĩguo Ngai atwathĩte na nĩ ahingagia ũrĩa wothe igĩte kiugo-inĩ gĩake. Ũguo Mwathani athiĩ na mbere na gũtũigua na kũhingia ũrĩa wothe tũrahoya. Nĩ mahinda mangĩ ma kũigua mũgambo wa Ngai na nĩkĩo kiugo gĩake kwerera kũrĩ ndungata yake. Na nĩ ngũmũria ithuothe tũrũgame nĩgetha to welcome the man in God agĩũka gũtwarĩria ũrĩa Mwathani amũharĩrĩire. Rekei tũmũ appreciate. Amen, amen. Rekei tũhoe. Mũthamaki wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku na nĩ wĩihũrĩtwo nĩ tha na ũkaihũrwo nĩ ũtugi mũingĩ Mwathani. Tũkenete mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, na Ngai nĩ ngũkũhoya ũthiĩ na mbere kwarĩria maroho maitũ. Twakũgoca Mwathani, twakũhoya, twagũthathaiya na twaigua tũkenete kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Na rĩu nĩ ngwenda kũhoya mahinda maya nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nyambararie ndungata yaku kũrĩ we Mwathani. Nĩ witũ wĩtĩkĩre kũmũhũthĩra tu ũgoci-inĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai, nake Roho waku Mũtheru amwĩtongorerie kũrĩ ciugo ciothe ekwaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ithuĩ Ngai the witũ ndahoya atĩ nĩ ũgũtũteithia gũtuĩka attentive to your word, na nĩgetha kiugo gĩaku Mwathani kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Harĩrĩria mĩgũnda ya ngoro citũ Mwathani, na nĩgetha tũigue tu na tũikare na twĩke kũringana na kiugo gĩaku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Baba. Nĩ ngwenda kũhoera ngoro yothe thĩinĩ wa ikoro gĩkĩ Mwathani atĩ ũrĩa wothe mũndũ okire atariĩ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Ngai nĩ kũrĩ ũira kuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona arĩa othe maratũrũmĩrĩra online, Ngai witũ ndamahoera atĩ nĩ ũkũmeiguithĩria kũgerera Roho waku Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu aria na maroho maitũ ũkĩhũthĩra ndungata yaku Hawa, tondũ nĩ tũgwetereire
thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya. Rekei tũikare thĩ. Karibu ndungata ya Ngai. Amen. Amen. Rekei tu appreciate Pastor Lea. Thank you so much mchungaji. Ngai akũrathime. Ona nĩ ũndũ wa kwĩheana thĩinĩ wa ũtungata. Na ũkamba kwĩheana kũrĩ Ngai, ũkeheana kũrĩ niĩ, ũgacoka rĩu ũkeheana kũrĩ ithuĩ. Praise God. Nĩ kĩrathimo kĩnene, and I cherish you. Rekei tu appreciate our worshipers nĩ ũndũ wa gũkorwo me committed kwĩ Ngai. God bless you. Na no nyende ũgeithie your neighbor ũmwĩre karibu, tunamaliza mlima na tunashukuru Mungu. Tukoletwo twĩ thĩinĩ wa thikũ 21 cia kwĩhinga. Ũmũthĩ nĩ thikũ ya 16 na Mwathani no aratweruhiria hinya, grace igatũigana, na mũthenya wa Friday nĩguo tugoka gũkũ mweri 21 nigetha tũrĩkĩrĩrie na twĩhingũre ũtukũ gũgĩkĩa hinya-inĩ wa Ngai. And we want to thank God nĩ ũndũ wa wega wake. Athuri othe Ngai amũrathime. Ugai amen. Thank you nĩ ũndũ wa kwĩheana. Na athuri nĩnjũĩ nĩ ngũmũhoera tũkĩrĩkĩrĩria ibada, tondũ nĩnjũĩ harĩ kaũndũ mũkwendaga gwĩka, nĩkĩo rwĩmbo rwa kerĩ rũtanoka. Tũkĩrĩkĩrĩria ibada na mũgũcoka haha. Ũguo athuri othe tũtigathiĩ, nĩ tũkũgĩa na ihoya rĩu na mũgĩ present kĩrĩa mũgũ presentaga, na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Na athuri nĩ akĩrathimo. Praise God. Athuri mũrĩ akĩrathimo na nĩ ndĩmwendete. Na nĩ mũtũmaga kanitha ũyũ ũmenyeke nĩ kanitha wa ma. Praise God. Eni tondũ athuri nĩ mambaga gũtithia mangĩketĩkia biũ ũrĩa ũroiga, no macoka metĩkia rĩu magĩraga acio angĩ. Praise God. Ũguo ithuĩ arĩa tũhonokete tũtiroima, no arĩa mena kũnja nĩ tũramagĩra hinya-inĩ wa Kristo kũgerera kwĩ wendo na kũhunjia, na Ngai nĩ mwega. Na mũmenye Ngai nĩ mwega rĩ, gũkĩrĩ mũthuri ũmwe ũrenda kũhonoka thaa ici tanahunjia. Praise God. Karibu sana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Rekei tũmũ appreciate agĩũka haha. Ndatomanĩrwo haha nderwo nĩ ekwenda kũhonoka, na mũndũ ũroka kwa Ngai no ũkĩmwetererie kĩhunjio. Praise God. Nyambe ngũgeithie. Wĩtagwo atĩa? Amen. Anaitwa William Mandera na angependa kumpokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yake. Praise God. Na yeyote anayekuja kwa Kristo anapokelewa. Praise God. Na kwa hivyo William, karibu sana kanisani na karibu ndani ya Kristo. Yule mzee alikuwa hapa anaongoza, amesema ya kwamba alikuja kanisani kama yeye si mtu wa kupendeka. Na hakuna mtu anakujaga kanisani akiwa na sura ya kupendeka. Ni kuoshwa, tunaoshwa na damu ya Yesu. Maisha inabadilishwa na baadaye tunajipokea. Tunapokea the real image. Tunapokea Mungu na watu wanaanza kuona vile ambavyo Kristo anatenda ndani ya maisha yetu. Kwa hivyo uamuzi uliofanya ni wa busara, na Mungu atakuongoza na atakuelekeza. Amen. Tapiga tu magoti hapo ulipo. Na nitauliza Mr. Peter and Baba B and Pastor Lea tuweze kuja tuwekelee mikono yetu juu ya William. Nasi kanisa tuinue mikono yetu mbele za Bwana, tunene tu neno moja mbele za Bwana kwa sababu ya huyu mmoja ambaye amepata njia ndani ya Kristo. Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, wewe ndiye umetukuka na umeinuliwa. Asante Baba, kabla ya mahubiri umeokoa mmoja. Mungu wetu tukuka, pokea sifa. Bado unaendelea kufanya kazi ulioianzisha, kazi ya msalaba. Msalaba wa Yesu ni wa kuokoa. Msalaba wa Yesu ni kubadilisha maisha na kupatia watu tumaini Bwana. Na sasa ninampeana mikononi mwako brother William nao katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu nampeana katika mikono yako Mungu. Roho wa Bwana unayetuonyesha dhambi zetu na baadaye tukikubali unakaa ndani zetu. Naomba ukakae ndani ya William na
ukamuongoze, ukamfanyie maisha yake mapya na upya katika jina la Yesu Kristo. My Father, my God, the forces of darkness, every form of captivity and hostage that Almighty God that could have ravaged this man, my Lord, we silence those powers of darkness in the name of Jesus Christ. We detach him in the name of the Lord from any attachment with the powers of darkness in the name of Jehovah God. No more claim about William in the name of Jehovah God. He now belongs to the Lord. He is now a new creation in Jesus' name, my God. Father, I pray, fashion him, my God. My Father, they are testimonies of men that God, they were worse and you changed them, oh God. No good person comes to you. All of us are wicked, but Father, when we arrive in your hands, we are changed and we are turned. My God, turn around the life of William for your glory and for your honor. Na sasa tunamuombea ya kwamba Mungu wetu, yeye sasa ni wa ufalme, yeye sasa ni wa Mungu, yeye sasa ni Mkristo na atadumu kanisani akitumika na akifanya kazi ya Bwana. Naomba umpe ushuhuda mpya na neema nayo ya Mungu ikamtoshe katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kunyang'anya ufalme wa giza, na ni asante kwa kumuonyesha nuru na mwanga na akaamua kufuata. Mungu wetu, mpokee William na neema imtoshe. Baba yangu, madhabahu ya giza, ngome zote za kimapepo ambazo zinaweza kuita jina lake, hata mahali ametoka Bwana, kama ametoka kwa pombe, kama ametoka kwa shughuli za dunia, I pray in the name of the Lord that his name is deleted from the records of darkness in the name of Jehovah God, and now he is at home in the name of Jehovah God. Anoint him with an anointing that cannot be revoked in the name of Jesus. Mwadhani Daneana William Korewe, umuokoe Bwana, umuongoze Bwana, na siku hiyo kubwa ya ufalme Mungu akapatikane katika kitabu cha uzima. Ni asante tena, mjaze na roho wako na umchunge na hata umtunze ukimhifadhi katika ufalme. Na ni katika jina linalookoa na kudumisha, jina la Yesu Kristo tumeomba na pata kumpokea William. Amen, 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 amen. Unaweza simama William, utapokea mkono wa kukupokea katika ufalme. Kwa hao wazee pamoja na mchungaji Lea pia, na Mungu akubariki, na baada ya ibada tutakutana na wewe. God bless you so much. Let's appreciate what God can do in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Ni vizuri pia kuuliza tukiendelea, kama pengine hata wewe hutaki kugoja sermon, unataka kuokoka. Do we have somebody else ambaye anasema pia mimi maisha yangu sio mazuri, nataka kuonyeshwa Mungu? Nani yako anataka kuona Mungu? Do you have somebody else? Galia mwenzako umuulize, ushafanya huo uamuzi? Uliamua lini? Hebu muulize date yake ya kuokoka kama anakumbuka, ndio uone kama anajaribu kufake calendar date. Lakini ya leo ni sure. Leo ni 16th of July. You can be certain. Kwa hivyo tukiendelea na utasikia himizo ya Roho wa Bwana akikwambia kuja kwa ufalme, basi usikawie, inua tu mkono hivi, nitajua you are not disrupting, you are receiving even what is the head of this sermon, salvation. Praise God. Na Mungu atatubariki hata akitujalia hata siku ya leo. Today we may not have our Bibles in terms of the projection. We encountered some problem this morning, but it shall be cleared this week. And so next week we will be having our Bibles back and even our projections on our screens. Na kwa hivyo tutatumia Bible yangu na Bible yako. How many have their Bibles? Okay, sinizione hizo mmesema mko nazo. All right. Praise God. The legends bado wako na hizi, isn't it? Kwa sababu ile ya simu ni kama siamini sana, lakini pia iko na Bible. And we thank God. Let's also be carrying our Bibles and also learn to have a part of it pale kwa library. Uwe na section, a part ya contain the Bible hapo kwa meza, so that the word of God can fill everywhere. Praise God. The Lord has been speaking to us katika mwezi huu wa 7 about sponsored by God.
sponsorship of God. And we did get the definition of sponsorship because last week we hosted the man of God, Brother Harrison Jedediah. And so we did not continue with the theme of sponsorship. And so today we continue with sponsorship. And sponsorship, we say that it means advocate, backer, benefactor, or patron. It also meant that a sponsor is a person who begins a project and sees it through to completion. When a sponsor comes and the team ya mpira inasema we have a sponsor, ama a certain organization inakuja inasema tuko na mfadhili, that is what it simply means, ya kwamba kuna mkono wa mtu fulani ambaye anashughulikia mahitaji ya lile ambalo linafadhiliwa, kama ni mradi ama ni timu ya mpira ama ni mambo mengine. Noguo niguo mwathani aturutire uhoro wa ati niegutuhe uhoro wa gutuhe kiria twendaga na gututongoria kinya tukinyanire. Na tugithoma thiini wa Isaiah 43, ningependa tusome katika kitabu cha Isaiah 43, na tutasoma leo katika mstari wake wa pili, kwa sababu tulisoma mstari wa kwanza tukasema the kind of sponsorship we'll get is the sponsorship by belonging. The fact that we belong to God, we already qualify for his support, for his blessing, na baraka yake inakamilika katika maisha yetu kwa sababu sisi ni wake, sisi tuko ndani ya Kristo. And so today we want to talk about sponsored victory. Sponsored victory. Our victory will be sponsored by God. Ya kwamba ushindi wetu utatokana na ufadhili wa Bwana. Praise God. Ya kwamba ni Mungu atakupatia ushindi katika lolote lile utakalo lipitia. And so the Bible says, theni wa Isaiah 43 muhari wa keri, maandiko makoiga atiriri, hederea ukugera maini ukihitukira kuuri ndirikoragwo ndi hamwe nawe. Igathi na mbere koiga, ono kigera njũĩ-inĩ rĩ itigakurindania, ona hĩndĩ ĩrĩa kugera mwaki-inĩ rĩ ndũgacinwo nĩguo, ona kana ũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo. Praise God. So I read again in verse 2. When you pass through the waters, I will be with you. And through the rivers, they shall not overwhelm you. When you walk through fire, you shall not be burned, and the flame shall not consume you. Praise God. Na kwa hivyo, hederea Ngai arageria mũndũ wĩtwo Isaiah, akĩmwĩra Isaiah kũrĩ ũndũ ngwenda ũmenye, atĩ inyuĩ mũrĩ akwa, mbarĩ ya Isiraeli nĩ andũ akwa. Na nĩ ũndũ wa gũkorwo mũrĩ akwa rĩ, kũrĩ maũndũ ngũmwĩkĩra. Ũndũ ũmwe ũrĩa aroiga egwĩka nĩ atĩ ũhotani wanyu nĩ niĩ ngũkorwo thutha wanyu. Praise God. Your victory will have a reference to me, that I will be the source of your ushindi. Ushindi wenu hautakuwa unatokana nanyi, kwa sababu unajua sisi ni wadhaifu na ni wanyonge. But our victory will come from a source that cannot be overcome by anything. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo mwathani akaria akoiga atiriri, uhotani uria mugukorwo naguo ri, I will sponsor. And what I can say in one statement is that all dangers to a believer, they have an insured sponsorship. Praise God. Whatever a believer goes through, you are insured. You are not a liability. There is no way utafika kiwango uishe. The Lord will restore you back to your status. You know, insurance companies, wera waone wago gushokia hari orari. Ogwa iko ni insurete nyumba egehea nyobeo mago wakagira kuringana na uria mwaiguithanirie ene ekostete ki magushokia hau. And so when we talk about sponsorship, tunasema we are covered by God.
So we cannot lose ourselves. We will remain how our God has settled us to be. Praise the name of the Lord. And so when you are sponsored by God, mogwati maria mokagare matige kohota. Ebu angalia what the Bible has said in verse 2. Maandiko moiga atiriri, hĩndĩ ĩrĩa ũkũgera maĩ-inĩ ũkĩhĩtũkĩra kuo-rĩ, ndĩrĩkoragwo ndĩ hamwe nawe. Ũguo hena assurance ya mbere. God's presence is assured. How will you have a secured victory? Ũkũhotana atĩa na ũhotani ũtarĩ wa gũcarĩrĩria? Ũndũ wa mbere nĩ kũmenya Ngai arĩkoragwo hamwe nawe hĩndĩ ciothe. Praise the name of the Lord. When you are sure about the presence of God, no neguo Ngai athiaga akĩraga mbare ya Isiraeli ihinda na rĩngĩ, ameraga atĩrĩ thĩinĩ wa Isaiah. Go with me to Isaiah 41 and verse 10. Oigua ũrĩa Ngai aroiga ũhoro wa gũkorwo ho gwake. Rĩrĩa oiguaga I walk in the presence of God. This is what it means. Na nĩkĩo ũngĩtara gũkorwo ndĩ na Ngai ndĩ already ndĩ mũhotani. Assurance of presence first, it gives you the first step to winning your battle or securing your victory. Verse 10, iroiga atiriri in Isaiah chapter 11, chapter 41, verse 10. Maandiko makoiga atiriri, tiga gwĩtigĩra, nĩgũkorwo ndĩ hamwe nawe, presence. Igathi na mbere koiga, menya ũmake nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ Ngai waku. Nĩngũkuongerera hinya waku, ti-itherũ nĩndĩrĩgũteithagia, na ti-itherũ nĩndĩrĩgũtiragĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa ũthingu. Praise the name of the Lord. The assurance that God's presence is so vital and it will be our portion. So the Bible says, fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Praise the name of the Lord. The presence of God alone, it is enough to propel you to victory. Ate ũngĩkorwo wĩna Ngai nĩ kũiganu wambĩrĩrie kumbũra ũhotani waku. Praise the name of the Lord. Tondũ presence ewiki-rĩ nĩkũashuĩte. Ũngĩrora ũguo ta rĩu amerite, do not fear, I am with you. I will uphold you with my righteous right hand. Arakwĩra tiwe ũgwĩka. It is him who will do it. So bearing the presence of God by itself is a weapon that the devil cannot stand when you begin to implement it. Praise the name of the Lord. Kuga Jesu ni mwathani. Kurere mwe Jesu athire kundu agikora mundu wari na ngoma thuku. Ngoma icio cietaga region ikiambiria kuria Jesu atiriri, kai woka idarito ritari rikinyu. The presence alone scared the demons in the man. Praise the name of the Lord. Presence tu Jesu ataritie. Mundu ucio akiambia daimono ikiambia kwaria thĩinĩ wake. Kai woka idarito ritari rikinyu. Na nikio ciageaga na confusion tondu cibatie kuma irorete hell. Ciũragia Jesu tũgũthikũ. Aicere nĩ mũkuma gũtirĩ na discussion ni nene. Cigĩtukanĩrwo igĩthikũ ngũrwe. Mũndũ reke one hathara. Ciothe cikĩgwa rũĩ. Because the presence of God is a serious lethal weapon at the expense of the believers. Praise the name of the Lord. We can exploit not tũhũthĩre ũhoro wa gũkorwo twĩna gũkorwo kwa Ngai ho. Twagagie mahinya mathi na tumatorie. Praise the name of the Lord. Rĩrĩa mwathani arageria ciana cia Isiraeli rĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa Thama, in Deuteronomy 31, maandĩko maroiga in Deuteronomy 31 verse 8, rĩrĩa arĩirie mbare ya Isiraeli amereire presence. Maandĩko maroiga Deuteronomy 31 and verses 8, maandĩko makoiga, nake Jehova niwe ũgũthiĩ mbere yaku na nĩegũikara hamwe nawe na ndagagũtigĩrĩra kana atigane nawe. Menya wĩtigĩre kana ũmake. Praise the name of the Lord. Nake Jehova niwe ũgũthiĩ hamwe nawe. Ya gĩthũngũ ĩkoiga, it is the Lord who goes before you. He will be with you. He will not leave you or forsake you. Do not fear or be dismayed. Praise the name of the Lord. What led the
the Israelites, kiria giatongoririe mbari ya Isiraeli ti maundu maria monete Misiri, no matongoririo ni assurance of the presence of Jehovah God. Ngai akimera, do not fear, count on my presence. When you face those particular ndorere iria ciothe cie werũ-inĩ, mũtikamake. As long as you've secured my presence, victory is guaranteed. Praise God. Ũhoro wa kũhotana niĩ no ngũmũhe. Ũngĩrora ũrĩa Mwathani eraga Joshua, ũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua chapter 1 and verses 9, maandĩko ma Ngai nĩ matwĩraga maũndũ maigana ũna megiĩ Joshua. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Joshua 1:9, githĩ ti niĩ ngwathĩte wegĩta o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ndũkanetigĩre kana ũmake, nĩ ũndũ Jehova Ngai waku hamwe nawe handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga. Praise the name of the Lord. We know the offensives of this general called Joshua. Nĩtũĩ akinya Jordan nĩ yarũgamire na kuirĩte ĩkoina kingo zake. Lakini wakati Joshua alifika na umati wa wana wa Israeli na akakanyanga the first step, akaingia katika ule mto ambao ulikuwa umefurika, umevuja kingo zake, maji ikasimama. Not because Joshua was armed, but because the presence of God, praise the name of the Lord, was together with him. When he saw Jericho, gotire Muisraeli wahoranire na thingo cia Jericho, kiria kiagoithirie thingo cia Jericho ni kugoca unene wa Ngai ugiikũrũka, thingo ikimomoka. Presence brought down those fortresses of Jericho. Praise God. Mainya mau magoithagio ni presence ya Ngai. The presence of God by itself is enough. Praise the name of the Lord. Na nikio riu Ngai erire Isaiah irambari ya Isiraeli atiriri, as long as ndĩ hamwe na inyuĩ, mũtikae gwĩtigĩra. Mũtikae gwĩtigĩra ke. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa amerire nĩ amerire atiriri, water dangers will not drown you. Rĩrĩa mũkahetũkĩra maĩ-inĩ, njũĩ itikamũrindania. Praise the name of the Lord. Because the God, our Lord, he knows that the devil and the power of darkness shall always manifest on physical things. And so when the manifestation of your danger is on waters, praise the name of the Lord, do not fear, I am still with you. Praise the name of the Lord. Mwagera mai-inĩ, mũtikari danio nemo. Tathikĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus chapter 14 na thĩinĩ wa mũhari ũcio wa 21, rĩrĩa Musa makinyire kũrĩ njũĩ na njũĩ cigĩtuĩka thĩna-rĩ, what happened, what transpired about the presence of the Lord? Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Exodus thama 14 na mũhari wa 21, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, in Exodus 14 and verse 21, maandĩko makoiga, nake Musa agĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ rĩa iria, nake Jehova agĩtũma iria rĩcokio na thutha nĩ rũhuho rwĩ hinya mũno rũimĩte mwena wa irathĩro ũtukũ ũcio wothe, agĩgĩtũma iria rĩtuĩke o thĩ nyũmũ, namo maĩ macio makĩgayũkana. Praise the name of the Lord. Rĩrĩa makinyire iria-inĩ itune, todo Musa nĩerĩtwo nĩ Ngai, my presence will go with you. Arora mai, oya guoko gwake na igũrũ, rũhuho rũgĩtũmwo nĩ Ngai. Ndiũĩ kana nĩ tũĩ bata wa rũhuho. Rĩmwe ithuĩ andũ ordinary no tũrigwo nĩ bata wa rũhuho. No ũngĩthiĩ kũndũ gwa thitima, nĩ moĩ rũhuho nĩ rũrutaga thitima. No ũngĩthiĩ kũndũ kũngĩ na gũkũ gĩcagi, nĩ moĩ rũhuho nĩ rũhuhaga mbembe. Do you remember the way we used to winnow our mahidis? Ndio inaitwa na Kiswahili mzuri mwafaka ama sanifu kupepeta mahidi. Hiyo ndio kupepeta. You know, kuhuha bebe. Rĩrĩa rũhuho ruokaga, tuoyaga bebe na gĩtarũrũ kana na beseni,
ogaikia iguru tete mweraga nie nyumbe nie de mundu wa na kuu gicagi riu nie de professional wa maundu mange matari njira no na ta kuhuha gutire bebe ona imwe ndonganagia thi ndacikagio guo cie ngiri ngacieterera no ria cikugwa itingicari koguo ni twahuhaga na ruhuho warora kuria ruhuho ruri oguo mahinda maingi tutingiciria fata wa ruhuho especially riu ithuĩ tuikaraga na guku no ruhuho Ngai ni ari wira wa ruo thiini wa miturire ya andu a Ngai. Praise the name of the Lord. Ngai atumire ruhuho nigetha presence yake tuike qualified thede ya Musa. Ruhuho ruu niruo rwahurutire mai rukimagaya mwena uyu na rukimagaya mwena uyu. Hari hindi ngioka Ngai ahuthire ruhuho kinya muturire-ini waku. There is no danger that can stop the presence of God in your life. Even natural things, they will serve the people of God because they carry the presence of God. Our victory is so sure that duravatara okorwo kuwete a physical weapon, duravatara okuwe kahiyo kana itimo kana mushinga, Ngai no ahuthire ruhuho kuria uri ruhuho rweherio gwati. Praise the name of the Lord. When the water dangers are roaming and you are there, you are afraid. Luke, in the book of Luke chapter 8, in the book of Luke chapter 8, na muhari ucio wa 22 mpaka 25 kuri hindi arutwo mari na mogwati ma mai ndukariganirwo turamba kumenja na mogwati ma mai riria ucio kire mandiko maroiga atiriri Luke 8:22 na gugikinya atiri muthenya umwe wa matuko macio ni ahaicire marikabu we mwene mena arutwo ake akimera ni turingei murimo uria ungi wa iria magikiohora marikabu magithie na magithia ngari akihitwo ni toro ni Jesu no ari o gataru-ini na gugiuka kihuukanio kia ruhuho o kou iria-ini muturire-ini ni gukaga ihuukanio. Praise God. Gugiuka kihuukanio nayo marikabu iyo yari hakuhi kuiyura mai nao mari ugwati-ini muno nao arutwo magiuka hariwe makimokeria makimwira munene witu ni tukura. Mariko makoiga nake agiukira agikania ruhuho ona mai macio mahuranaga nacio ciere igituika gugikihorera nake akimoria atiri kai gwitikia kwanyu kwiha nao magitigira makigega makiurania atiri he kai mundu uyu akiriu uyu wathaga ruhuho ona mai nacio ikamuigua. Praise the name of the Lord. The water dangers. When God told the Israelites, do not fear the waters because they will not drown you. Nioe we ni athikagirwo ni huho na makombe na njui. Praise the name of the Lord. When you believe in this God, Mandiko matwiraga thiini wa Hebrews 11:29, by faith they passed through the Red Sea as though they were passing through dry land. The Egyptians, when they attempted it, they were drowned. Praise the name of the Lord. Ate Ngai wito twahuthira witikio turerwo ati Aisiraeli marangire thi nyumu na witikio nao andu a Misri mageria kuranga tao o makehofanirio na makeninwo ni mai mau. Praise the name of the Lord. When you are with the Lord, when your victory is being secured by God, even the water dangers, they will not drown you whatsoever. Praise the name of the Lord. Bara nikuri bara wapendwa. Bara igeciukaga cihana tari mai. Kuri andu metuaga ni arataku na ti arataku. Makoragwo matari ahiyo na makoragwo mahoreire no thiini wao matikwendete, thiini wao makuhithiire kahiyo, thiini wao kuri undu menaguo na kikulacho eni mundu ngiaroigire ni tuguciruta nigetha ndukario tondu aikoro kikulacho kinguo-ini ri githe twakuo gukiruta nigetha gikiehe na nikio Ngai aratu expose to his word so that we are able not to put our trust in man but our trust only in God. Tondu kuri andu ni thu yaku no ahana mai ni mundu
ndakurumaga ndangikuhura no mundu ucio miakire yothe uruaga nayo niwe wakagia kibiriti gituraga muhuko haria othe athia tigaga cina gwaku gutire gwaku kwega agatiga cinaya agacina guku ugikinya ugakora nduri handu ngiyo akiruru tondu ni atemire kinya muti uria urutaga kiruru. There are people mahana oguo na andu acio ri makako mahana mai henyoni yeho etagwo black heron. A black heron eriaga thamaki na eriaga ciura indo cia mai-ini na yokaga kuhita hakuhe na hogororo cia mai. Na black heron uria ekaga ri erutaga mathagu yoka yakuereria iria-ini ri goko hogoro-ini ri erutaga mathagu igathondeka kiruru canopy ikambararia ithagu riri na ithagu riri cikanyitana ikainamia mutwe hakagia kiruru. Thamaki ciendete shades. Thamaki ungithi na iburi mai-ini uige oguo ri ciokaga hau kana ciura indo cia mai-ini ni igucagiririo ni kiruru. Oguo black heron yokaga kaba mathagu thamaki igeciria there is a shade of a plant in the sea kana iria-ini thamaki na mihang'o egoka igakora mutu uria uinamete ni mukanye uigana hindi gukiire ihuragirio hau na ikonio theri uhoro wayo ugathira. Black heron ithiaga iga create a temporary comfort, a temporary friendship na kuri andu matuiragia thina witu makamenya thina waku ni uriku makoro ni wira utari magoka magekira kaundu tari ga kiwira tari ndugu ya gukumiriria tari ndugu ya gucaya nawe waikira hau gatagati mamaga ko attack magacoka makeherio guo magathie for the next patient with the same illness na tabia. Akorwo ni uri thina wa family magoka makarehe kiruru family-ini ukaigua tari gugwaka maragwaka gukuongerera witikio woka kiruru-ini kiu mukanye urorete oguo ugakuhuria ugakuringa uhoro waku wa muci ugakinya hau. Andu ureciria tari business partners magoka maga create kaundu kwina crisis mahuthagira thina wito gutunina pio haria tutigarite kuri thu cikoragwo ihana mai nducioe urathie gucaria kiruru kurio kana gukunyotorwo nio magagukundia mai maratherukitio makahetuka 100 degrees ugatua rurimi thi. They are hotter than porridge. Ni andu ahio ndiu kana kiu ni githungu kiega tondu na curu ni ukihoragio no ni ahio gukira curu muhio. Mundu kuonaga oguo akarugama nawe agako compliment ate pastor nie kuonaga ngetikia ni kuri Ngai ora ni creator keruru oguo korwo Kinyanjui hindi ona ukorwo araika makoragwo mwana wa makoiga korwo Kinyanjui wamenya no rugamite nake we wacomoka ucoke iria gatagati haria hariku thiini wa Mwathani ucoke ihoya-ini ucoke nyumba-ini ya Ngai ucoke wendo-ini waku wa mbere na Ngai tondu haha wa created something temporary. This is a demonic black heron. Neigana meguku na wareirwo ni murata waku wa giti kia mbere tutigotira tukioya moko muno cokia thi. Neigana meguku na kuharago waku ni uwi no watumire ohare mundu agokaga gukora kabiacara-ini agakwira haiya Ngai ni mwega warutire site ino ku hindi orakuria kinya mwene wira no. The next time andu aria magakorwo mokite kuria wira hau urutagira na marariha maita meri moria urihaga tieri kana tatu na ni ukainuka because it was a temporary help yari ya black heron ya gugwikirira kaundu no mandiko ma Ngai matwira when you pass through the waters I will be with you. You will not drown in the name of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Those black heron kind of demons maniti koganya tageria kwaria no ria muriganetio mwire black herons icio ciekiraga keruru oguo kuonania tare gucaya racaya nanie kuonania tare uria anyendete kuonania tare uria anyitete kiundu kiria ndina kio andu acio mukanye ukoragwo gatagate na matire nawe mena their interests wona ciare kirira you are done
Na nikio ari wega ona wa attract mugeni mweru murata mweru thiini wa scope yaku ri ukamba kumuthima kana ni ari mukanye ukamba kumutauka wega mathagu make kana ni makumbuka kana ni magukuhita. Praise the name of the Lord. Mundu aroko oguo agakwira ona ni ngugukombera ni ngukunei no ndugatithie ukiriha ndugate ukae gwitanga. My friend, umenye andu ari othe makombaga matuikaga ngombo niguo mandiko moigaga thiini wa ibuku ria Proverbs, all of them that borrow they become slaves to their lenders. Oguo mundu ucio muthenya uria maundu make binafsi magabatarania we akombeire taroria muriganitio murie ni ukombete he kindu woete kwi mundu no wambite kuthima mukanye tondu mukanye wake no korwo wa futi 8 agakuruta basement ini agakuoya kuma kuria ground floor kiu wina kio giake. Praise the name of the Lord. This is why you must qualify. If a deal is too good, praise the name of the Lord. No mwaka we uri atiriri ugi uri Ngai ahete ri urandwara kinyako. When I'm going through the waters, will I drown, or the Lord's presence is overwhelming everything in my life? Praise the name of the Lord. God says, I will sponsor your victory. And when you go through the waters, when you are struck by those people, it is very hard, my friends. Arina rithe witu ni undu we hinya muno kuona ngoro ya mundu. Ni undu we hinya muno kumenya meciria ma mundu. Ni undu we hinya muno gutuiria mundu umumenye. Utangiteithio ni Ngai. At the presence ya Ngai is your portion. Praise the name of the Lord. That you can discern with the Spirit of God. At the theni waku nigetha hote ko reinforce. Praise the name of the Lord. You know, sometimes when we fast, and now we are on the mountain of fasting, rimwe na rimwe ni tuiguaga mahoya tari maguthie kuhoera indo na andu aria angi mahoya maingi mane maitu. Praise the name of the Lord. Taru nie ngiambata kirima-ini ona thiko ici ni ndaragirira itha mathaa meri ma o muthenya kirima-ini macio ni makwa na family yakwa. Praise the name of the Lord. Nigetha njire mwathani baba andu mangiuka mahana mai ma muiyoro ukandua thabina ya Nuhu ate nie no rerire no ndingiririndanio. Praise the name of the Lord. Na kungibatara njire no niyo ngugera na ndigo thambira Ngai wa iria itu ne hinde ya Musa ukandemera njira hindi iria mundu ukahana mai na ndurata ukangoro yake ona wanyua thumu Ngai akau paralyze akau dilute madonge kunina. Praise the name of the Lord. Todo wicked do we kirite thiini waku kinene gukira uhoti uria wicha. Praise the name of the Lord. And so apendwa nigetha tutofore guthie kinya December mieri ino etandatu we must rise beyond and above the ordinary things. Praise the name of the Lord. No mwako menye black hero nino gimegerekania na mathina mahana maere. How are you able to counter it and overcome it? Praise the name of the Lord. It is on this period, it is on this season on the mountain that you can be able to secure the presence of God. Sponsorship of victory, it comes when you have the assurance of the presence of God. And waters, manifestation of the presence of the Lord, will be in the dangers that are hitting you. Mae matiga kuridania nondo wakeri ura turarikia naguo ni atiriri. Fires will not burn you. Praise the name of the Lord. Ona riria mukagera miaki-ini mutigacinwo ni miaki iyo. Maandiko makaria thiini wa Danieli 3 muhari wa 27. Ibuku-ini ria Danieli 3 muhari wa 27 wathoma ni ukuigua uria andu aya megwitwo Shadrach, Meshach na Abednego mahotanire ni undu wa gukorwo ni mari na Ngai uria uri mwaki ucinanaga. Thiini wa Daniel 3:27 ati andu aya riria moka guikio mwaki-ini mwaki wongereirwo digiri nyingi. Maandiko moigaga aria mamaikagia nenebe cia mwaki ikimacina magikua. Aya magikio gatagati no ni makuite Ngai mwaki oriosinanaga. Praise the name of the Lord. When you have God
Riria wikuite Ngai na uratwarana na Ngai, kuri maundu mahana miaki na maya matigagucina. Uguo maria magoka mahana mai matigakurindania, maria magoka mahana miaki matigakundindania onamo, matigagucina, matigagucuria, matigakunina, tondu wina Ngai miaki yo ti miaki. Maandiko magatwira thiini wa Thaburi 66 na muhari ucio wa 12, maandiko makoiga watumire andu mahaicite barathi maturange mitwe, twatuikanirie mwaki-ini ona tugituikaniria mai-ini, no riri ugicoka ugitumiria wega-ini muingi. Ya githungu ikoiga you made men ride over our heads, we went through fire and through water, yet you brought us out into a place of abundance. Praise the name of the Lord. Nitugeraga mai-ini, tukagera miaki-ini, no way na Ngai, he will make you to arrive safely tondu ni Ngai. Praise the name of the Lord. So it doesn't matter to a believer kana ni mwaki kana ni joy, agikorwo wina Ngai no kuhotanirwo ni Ngai. Praise the name of the Lord. If it is the Lord with you, waters will not drown you, fires will not burn you. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Ũguo nĩguo Musa erirwo nĩ Mwathani thĩinĩ wa Exodus 13 na verse 21. Atĩ ndĩ mũthenya ndĩrĩmũtongoragia na itu, naguo ũtukũ ngamũtongoria na gĩtugĩ kĩa mwaki. Praise the name of the Lord. To the believers, when fires come, they become your light, they light your path. Ũhũthagĩra gĩcinga kĩu gwakia njĩra yaku. Praise the name of the Lord. But you don't get burned up. Praise the name of the Lord. When you are assured of the presence of the Lord, waters itigakunina, miaki ndigakunina, na thutha woro thutha kugera mwaki-ini, mwaki wina hinya umwe tu to refine you. Praise the name of the Lord. Mwaki no kunyitĩrĩire ũtuĩke kĩrĩa Ngai endaga, toria thahabu ĩcinagwo nĩgetha therathere yongerere degree. Praise the name of the Lord. These fires, when they come, they are real. It is painful. But inside it, you know you are destined for higher ground than where you are. Shadrach, Meshach na Abednego, maandiko moigaga atĩ rĩrĩa mũthamaki onire mũndũ wa kana, the presence of God, akiuga githĩ ndikirie andũ atatũ na ndĩrona andũ ana, ũyũ nake no, marutwo, they occupied higher offices than they were. Mũndũ ũgeretio nĩ Ngai na maaĩ na mwaki ndaikaraga kũndũ kũmwe na arĩa angĩ. Praise the name of the Lord. You are lifted to another glory. Na korwo andũ mamenya ati hau uigetwo ni uri karugano, matingĩgĩa thĩna nawe. Praise the name of the Lord. You know, we see the end product, we see the finished person, but we are not told about the story behind it. When you see us, there is a story behind us. Praise the name of the Lord. Wona mundu ehingĩte thikũ 21 ni arĩ rũgano rwake na Ngai. Praise the name of the Lord. Wona mundu akĩte kana agũrĩte kana ena hinya, mundu ũcio ni arĩ rũgano. There is a story of waters. There is a story about fires. Kwĩ ũndũ agerete ũtoĩ. Praise the name of the Lord. Tũigananagio nĩ nguo no nĩ kũrĩ kũndũ tumĩte. Na Ngai witũ ndagetĩkĩra atĩ tũtuĩke nĩ tũgũthira. Praise the name of the Lord. Because the assurance of God's presence will preserve us. Praise the name of the Lord. Na nĩyo pati yo ya mũico yugire atĩrĩrĩ, pati C, ĩrĩa yugire, and the flame shall not consume you. Consuming, ũkĩigua mũndũ ahũthĩra gĩthũngũ oige, I have consumed it. Arakwĩra gũtirĩ kĩndũ, kila kĩndũ nĩ gĩthiru. O nĩguo Musa ona kĩhinga kĩrĩa kĩahĩaga na gĩtirathira. Oigire, the bush is burning, but the fire is not consuming it. Because consuming, it means finishing up. It means you will never be remembered. You are God. But our God in Isaiah 43, he says, when you go through the waters, they will not drown you. When you go through the fires, they will not burn you.
and the flames will not consume you. You will never be forgotten. Praise the name of the Lord. Onogirwa bara ihana atia. Wena Ngai madukariganira. Nduri hindi gukerwo ndwari kuo na gutire mundu karugama atharie gukorwo ho gwaku Ngai akirewe we nawe. Praise the name of the Lord. We may have gone through so much, not to korwo tugerete maige. Ile mutongoria wa program ndatwira umuthi kiundu kimwe kia mwanya. Atwira ati agiuka guku ndangiendekire. No tondu Ngai mwaki wa Ngai ti wa kunina. Githe ndakire hahe mutheru taki. Na akihotaga gutongoria. Ona ndaigua ni atuhe rugano rwa kaundu kehoke na muhuri. Praise the name of the Lord. Tondu withinie wa Ngai no uringwo ni githaa no gitingikweheria. Praise the name of the Lord. It might appear like you will not wake up, but very soon you will rise up. Praise the name of the Lord. Ithuĩ tũtiumagĩra tũkoimĩra biũ. Ithuĩ Ngai nĩ atũtigageria na no tũkarũgama. Praise the name of the Lord. Thĩinĩ wa mĩeri ĩno ĩtandatũ ithuĩ tũtigũthira. Ngai no egũtũ-preserve. Family citũ itigũthira. Ngai no egũtũ-preserve. Mawĩra maitũ matigũthira. Ngai no egũtũ-preserve. Ona korwo kwĩna maĩ marenda gũtũrindania, kana kwĩna black herons, kana kwĩna mĩaki, the fires. One thing we know, ni ati ona nenebe icio itikamunina. Praise the name of the Lord. Na nenebe cia mwaki ni ikoragwo na hinya. Nicio cioragire aria maikagia Shadiraka, Misheki na Abednego. Moragirwo ni nenebe. Tondu ni cire mwaki na nikio maandiko maroiga, those flames, they will not consume you. Praise the name of the Lord. We shall make it by the grace of God. Praise the name of the Lord. Riria riothe twetikia Ngai, Ngai ni atuhotanagira. Maandiko maroiga Jehova ni arikumenyagirira. Thĩinĩ wa Psalm 41 verse 2. Jehova ni arikumenyagirira. Amuturie muoyo. Aikare mundu ucio gukena. Jehova ni arikumenyagirira. Amuturie muoyo. Aikare murathime bũrũri-inĩ. Weri ndakamunenganĩra mwĩrirĩrio-inĩ wa thũ ciake. Praise God. Ono kirwa na thũ hatire handũ Ngai agagũsurrender ũguo ati ũmemendwo ũthire. You will experience the fire, but the fire will not consume you. Though icio, you will be the last man standing. Praise the name of the Lord. Rĩrĩa wĩna Ngai, Ngai ũyũ arũgamaga nawe. Tarora thĩinĩ wa Samuel 121, and then I read one more scripture, we are done. Maandiko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Psalm 121 and verses 8. Ũkiumagara ũthiĩ na ũgĩcoka na mũciĩ, Jehova no arĩkũmenyagĩrĩra. Kuma rĩu nginya tene na tene. Praise God. Ũkiumagara ũthiĩ, ũgĩtũngana na njũĩ icio, mĩaki ĩyo, ũgĩcamania na mahinya macio mothe me mbere. Maandiko moiga ukiumagara ũthiĩ na ũkĩhũndũka na mũciĩ, Jehova no arĩkũmenyagĩrĩra. Praise the name of the Lord. Tondu ndagakũnenganĩra kũrĩ mwĩrirĩrio wa thũ citũ. Because your victory is sponsored by God. Praise the name of the Lord. And he cannot fail us. No nĩguo mũndũ gwĩtwo Paul erire Timotheo akĩrĩkĩrĩria scripture ndoiga ya mũico ni 2 Timothy chapter 4 and verses 18. Uria Ngai egũtũ-preserve. Mũndũ ũyũ wa Ngai akĩhurũka ũhoro atigire era Timotheo ũũ. Maandiko maroiga atĩrĩrĩ, nake Mwathani 2 Timothy 4:18. Nake Mwathani niwe ũkandunyũkithia ũndũ-inĩ ũrĩa wothe mũũru, na ahonokie nĩguo ngakinya ũthamaki-inĩ wake wa igũrũ. Nake we arogocagwo mĩndĩ na mĩndĩ. Amina. Praise the name of the Lord. Apostle Paul, his finishing words, he said, the Lord will rescue me from every evil deed, and will bring me safely to his heavenly kingdom. To him be the glory forever and ever. Amen. Praise the name of the Lord. Oguo kinya igoro, we are assured not to gakinya igoro riu.
gutire kindu gikagiria endo akwa endo wa mwathani tukonana handu hetagwo iguru turikitie kuhotana. Praise the name of the Lord. Todo mae matingeturugamia, miaki ndingeturugamia. Jehovah newe ogoto preserve kinya tukoimera. How I pray that we can capture that revelation, that our victory is sponsored by God. David knew his victory is sponsored by God. He could not blink before Goliath. Nio yate mundu uyu ne munene hari undu agika na hari undu atagika. Goka ni egoka tondu niwe uyu uroka. No Daudi ndangimutharia ibuku-ini ria uthamaki wa Isiraeli. Ndangitharia Daudi kuhikia mwari wa Saulu. Ndangitharia Daudi kumuhota. Praise the name of the Lord. David was so assured that my victory onathiaga kiraga kinya Saulu kimundu giki uria kinyararithetie Ngai ni ndiroria munengere tu. Praise the name of the Lord. Athiege kuria kiaro-ini oragia thigari icio ingi mundu akaheo ki uri ukaiga kimundu giki thi arurago victory oimira oguo. Praise the name of the Lord. His victory had been for sure sponsored by God. And all through kinyona kwiririe Saulu oete itimu wa muthece, the victory of David has been preserved. That is the assurance that we have. Ate Ngai ndagetikira tutuike consumed. Praise the name of the Lord. Ogwo ugikinya biashara-ini kana wabici-ini yaku mundu arehe wana. Praise the name of the Lord. Akwira no kinya wiki o na uikare o na ni uramenya ni mehia mwire manager, keep your job. I cannot be consumed by your threat. The next door, the next promotion, the next level is warming up for me. You don't know my God. Dojo egioka wabici eno no kairetu orona no mwanake orona no mutumia orona. You have no story where I come from. Praise the name of the Lord. Amoito, we are orphans, but we made it by the grace. Amoito, all things were clear. We cannot make it, yet we came to this level. Oshoki olehe olimo. Ai. Negomwero horo wa Isaiah 43 verse 2. Demoere mae matitolidanagia idhui. Tuanatigwo. Praise the name of the Lord. Dirikanaga hede modati getu one mami doi-ine ngigwa doi-ine. Nie muranyo na hasa waibete kinya bucket. Praise the name of the Lord. You cannot bucket me. Bwana siwe sana. Ati uke kudisha na todo tuwa mai. We have been to those waters. Praise God. Miaki ogwo muratu na ogwo mohana. Inyu the mwe survivor. Miaki. No talewe kora mwakine. But you came through. Praise the name of the Lord. Amwe matia nugire dogo ta jaba isho cia Ngai. No mare mwakine. Praise the name of the Lord. Some of us, we have a long journey and story with our God. And so we are convinced and we are fully convinced that the next 6 months, the sponsorship is coming from Jehovah. And so we will make it by the grace of God. Mutikae korone hinya wapendwa. Na mutiga trade horo wa Ngai na maundu mathi guthie na mbere. Praise the name of the Lord. Rogama tu no thigu. Weheane tu kwa Ngai wo thigu ni agoka rucio. Praise the name of the Lord. Eterera Ngai ni aroka na darasejia aroka guturekeria gigitu. Praise the name of the Lord. No mahinda-ini maya maritu tutigetikire miaki ya muturire, miaki ya economy, miaki ya irio cia ciana, miaki ya maundu ma nyumba na maria mangi etume tuhie kinya tuthire. Asha deo ni thina njoke. Praise the name of the Lord. Already ndirare one thina kwendete kuga uru no riu Ngai ni akindeithia no ti uru ni kuona no ta mukunda ukana njiregi tondu gwenda kuga ndio ni thina na ndio ni mundu ndacoka ndona ndio ndigubatie kuga oguo no riu ri gukirio ni thina na ndio ni andu aria meite-ini na menohoti nie kaba ndio ni kimwe. Praise the name of the Lord. Ngurio ni Ngai ndagwa ngugwa moko-ini ma Jehova. Daga ndiragira moko-ini ma Jehova na ndagea ngaheo ni mokoro macio. Moko macio maromuhe. Murogwa moko-ini ma Ngai.
Murogwa wega-ine wa Ngai. Mae matikamurindanie na miaki ndikamucine. Wega ucio wa Ngai umuigane. Reu na guthie na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Father, we thank you and we bless you even for the assurance of your presence together with us. Ndukiwe guoko na iguru winyitithanie na kiugo kiu kia umuthi. Wire Jehova, Jehova, Ngai wakwa niwe wari na mbari ya Israeli. Ukimera niwe winao na ukimera Mwathani ati ndukamatigirira. Ukimera mai-ini matikaridanio na nima matiaridanirio. Ukimera miaki-ini matigakicinwo matikahicurio neo. Ngai witu na niguo gwaikarire, because your presence was preserving them, my God. I pray, Jehovah, we shall lose no one. Oh God, moving forward in the name of the Lord. Greater achievement, oh God, is our portion in the name of the Lord. Jehovah, twahoya wega waku Ngai utuigane. Kirathimo giaku Mwathani kige hamwe na ithui. Ona aria Mwathani mahana nyamu ndiani, turona ta mangituria matumerie matunine. Jehovah, nothing will wipe us out. Tondu Jehovah wina hinya. Kuri na imahinda maritu ma economy, no ni tuwi Ngai, we shall not be consumed. Maundu maitu no megukinyanira. Biashara itiguthira guthira, mawira matiguthira guthira. Mwathani ciana citu no iguthoma na ire, na Ngai witu no tugwika uria wendete twike. Mwathani twage guthaitha, tuhe neema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kinyeria andũ aku wega waku Ngai, kuria marahĩra ikũrũka kuo Ngai, kuria Mwathani maratwarwo nĩ maĩ ikũrũka kuo Jehova. Mwathani kuria mehithĩirwo, Mwathani cenjia njĩra ciao ũkĩmarathime, tondũ we wĩ Ngai. Rĩithia rũru rwaku mũrĩithi ũrĩa mũnene no gatukinyia ta Paul ũguo akinyanĩire ũnene-inĩ waku Jehova. Mwathani twagũcokeria ngatho na nĩ twagũkenera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia. Maybe you are there and you are not saved and you want to give your life to the Lord. Ungependa kuuliza kama uko pale, ungependa kupeana maisha yako kwa Mungu, uinue tu mkono wako mbele za Bwana ili tukaweze kukuombea. Are you there? You want to give your life to Jesus? You are surrounded by all enemies, waters, fires, life and all of that. But today you want to say, Jesus, I want to join the kingdom of God. Anybody else? Amen. Mungu wa baraka atubariki na neema ikatutoshe wakati huu. Ningependa kumalizia na kuombea wazee, and so nitauliza all the men to come on here that I may pray for us in the name of Jesus. All the men. Thank you so much. Na tunaelekea kufika kiwango cha kutoa sadaka zetu. Mtani join tu hapa. Kwa hivyo wale wote ambao tulikuwa nanyi online, may the Lord bless you. The number to give your offering is on the screen. Pay bill, na Mungu atakubariki, atakuneemesha na neema itakutosha katika jina la Yesu Kristo. And until Monday, may the Lord bless you na neema iwatoshe. Tuonane nanyi kesho, ni yo Monday, kuanzia saa 3 on Facebook live. God bless you. Amen. Amen. So tungependa kuombea wazee. Asanteni sana. Sijui kama hapo kuna mzee amebaki. Hena muthuri wa tigo. Thegio. Athuri nimendaga kirathimo. Nitulira muthuri ungi. Urona tari muthuri. Mundu riganitie nae ohana tari muthuri omwire. Mwire agioke. Yeah. Karibu sana David. Kuna mwingine?